No wega muno mwiroreri witu haria hothe uri thiini wa bururi ona nja ya bururi. Thank you ni guikarania na Inoro TV. Tafarire no Inoro rucine ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti toria mandikitwo Daily Nation auduma na gatheti ya The Standard. Uhoro curu ni uhoro guthira gatheti ngai atukinyeria ni muthenya wa rucio. Good morning haria hothe uri ni hinda riega haria kwamukira ona gutuka ntwamwamukira no dakima na microphone. Fred Kahura Golden Dreams Honcho, MD wa kampuni etagwo Golden Dreams Land and Properties Limited. Honcho ni kuga thongongo. Kampuni no todagiriya migoda mburoti ugo ne kuga uyu ni umemerekia murihire. Na Fred Kahura aimete Gatudo North, Kiambu County. Good morning adu akwa arata akwa Gatudo North Korea Kiambu County. Dena umwe wanyu thini wa studio. Good morning, sir. Good morning, how are you? I'm fine, thank you. Goko kune komata. Gotire na huru ne kwaga uchine. Nego iga ndiko honcho ngoda gukindira ngwene kwa honcho. Honcho ni honcho chyo mwenyewe. Uko sawa. Asante sana brother. Udhi. Nego dera. Yeah. We. Matonyo. Nekoega. Leto no girigitore na matonyo. Nekoega Fred Kahura. Ici tire ha gutika vibrate cigwe. Tondu imwe ne cia wabici. Muri kuwega. Ndiro kuwega na mwathani. Agatumenyerera. Agatugena thayo wake. Agacoka atorokeria mihumo. Agatorokeria hinya na agatorokeria hoti wakota kuramata indo iria twire nacio na wakota gukorwo tugithondeka utongo ungi tondu kama wakang'ethe ndakuri hindi wengi ngai no tuheaga mundu hoti na ngai ndakuheaga ugi uthondeke na ngai ndakuheaga ngai ndakuheaga ujanja ngai ndakuheaga ugi na ngai ndakuheaga hinya uthondeke indo akuheaga uhoti na uhoti urokagirio mundu wothe uhoti ni utiganu na uria mundu eciragia reke ngura kama rimwe ria twi matarani-ini o hamwe na mibango-ini ya miturire tuko tugibanga uhoro wigie rucio rwitu tuko tugibanga uria ciana citu gacitiga na tuko tugibanga uria nginya bururi ukorwo giikara atoro uguo tuko tugibanga atiriri haha ndauma haha ri he gucoka thieku thini wa maundu mo mothe thini wa matarani mo mothe ri nake uria wikagira undu ucio hinya kana kauma hinya kana kauma uhoti ni ngai kamau gutire kindu kiega ta hindi ria wi mibango yaku yerekereire God looks at the motive hindi mwe ngai ni atengeragia kirathimo ni undu wa uria ngoro yaku ihana kana reciria rire ngoro-ini yaku ureciria ate wona wagia kindu kiu kamau umuthi uyu ngai angirora ematu-ini one agota gukuhe utongo onyamaria nduri ahata guikaikaria no akoime utongo ucio na waikaikaria na wikaikare and I think maundu maria nginya turi na muthini wa bururi tu wa Kenya na njuge atiriri kama wakang'ethe ni wega nginya hu tukinyite ne thengi muno ndo akunyamukira thino Inoro rucine munyambe gucokeria ngatho na njokerie ceceni Inoro TV ngatho niki kama wakang'ethe tondu kwa ihinda ria tutwaranite hamwe na inyue nie ndi mundu mukenu na ndi mundu ungicokia ngatho na acokerie ngai ngatho ona ria ngihoera arata akwa wi umwe na Inoro yothe RMS nimo ni undu wake kama tondu njukite aha ngionero umithio kama gutikoretwo gwi kuhuthu no ngure atiriri siriaga ona mbugike siria na mbugi ona kuri ugwati no ikuria kama ona kuhana oro uguo tutire hindi-ini riega nona ati thirikari ya banga uria kwa ndandora igoti eka miss target ni undu ki tondu yathi yongerera ri uyu urari haha thiri ti kuhota tondu niki yake ongerera you see na ni uru muno reke njuge undu umwe kama wakang'ethe tondu haria tukinyite ona horo igi biacara ria kwa hinyiririka umenye o affectaga mundu wothe na let me tell you tutikaraga umuthi Njoroge ni adiclare umuthi ni adiclare for the very first time ni anirira tondu turi guku thi na ugu nugo maundu matari kama wakang'ethe ni undu ki tondu riria kwagia andu ingi maga muno ri kwambagio kugia uhoro wigie kugia ugwati wake uhoro wigie ukora uhoro wigie ici tondu na andu mangihuta muno maumagira magetha kuria ciri na reke ngure kama wakang'ethe ndukanende gugathie uri nyika
ndukanende ati we no we wina irio ati we no we wina irio we no we wina cio ati we no we wina cio ati wende kuinamiriro ati wende andu aria angi ati riu makuona makona ni we ngai yao makugoce ta ngai na kamwaka ng'ethe let me tell you haria tukinyite we are not in those eras nituhitukite kou ati gwatiriri ati no tuke tucokanirie andu atano makoro nio mari korogwo ati mantunyitire utonga na nio mariugaga kamwaka ng'ethe andu magihitia mamis kiria na kegwe horo igiro me tona ri horo igiro uguo muno magihitia mage uria maneririria kuma kuriwe andu acio macoka maruine magutigira ngai na gutiri kindu kiuru kama waka ngenda gutigirwo ngai gutiri kindu kiuru ucio ni twamutigira ngai no menye mundu twamutigira ngai ukego mundu akuga aige ne twamutigira ngai mundu ucio hinya wake wakinya muthia watigwo maruine na muthenya omwe ngai ne kareke verdict yake muthenya omwe ngai ne akarugama na kihoto giake gugujire ngai ne akarugama na mundu uria ne akarugama uria waturo hinyireirie uria wanyarira ne akarugama nake kama waka ng'ethe mundu uria waikio hare runguru-ini tuikarite ta jagatha ndire kiria jowa-ini na nyama-ini na ndire nyama-ini tuikarite handu runguru-ini twita bururi na ni wega muno tondu ni tu respect ginya mutongoria wa bururi ni akwaria and I don't think there will be news niki turuka mwaka ng'ethe heri mwe mundu ndaginya kurora uria andu marauga because people surround you they might mislead you and let me tell you power ni sejanagio we kahura twatwecia migunda we no menya riu naguo kungihinyirika kana kwage mbeca uguo noguo andu mambia kurehe thina neguo ni ndona waria riri uria magiri arauga murugamo ucio ni wa magiri kuria ground riu ri mundu ahinyiririka kuringana nawe ri mundu angigwo ni muhinyiririku kuringana nawe Fred Kahura ri kuma Golden Dreams na ndenda ukuria kiuria gikiti ati tondu wi mutarani wa maundu macio no mundu muhinyiririku ungimwira ati aragerio ati ehe gucigo ta iriku thengi muno kama waka ng'ethe ndu akiuria kiu thengi muno muroreri wa Inoro rucini ora hothe orakorwo giturera gwaku nyumba ona kana wi wira-ini kambuni ya Golden Dreams ni ya wendi wa migunda gutigira ati we kwanyu wanahinyiririo we uraigua kota na hinya toka tukwira atiriri kwina uhoti ringi kamwe waka ng'ethe na nikio kambuni ya Golden Dreams gucokeria kiuria kiu na njira nyandanduku ngwira atiriri nikio tukinega tukorwo tukinyitanira hamwe nao twambanirie thabari nima tumere atiriri ukai riu nikio turamera kuri na migunda ya cash kuri installment ya meri 3 kuri na meri 6 na kamwe waka ng'ethe toro uguo kambuni ya Golden Dream twina nitukoretwo kana twi muharino wa mbere guguthikiriria agikorwo gwaku ni guthogomanite na kika mwaka ng'ethe rimwe ni ukoraga expectate to ndakura twambi no korwo ugitagwo gwibanga ugibanga ri ugakorera atiriri maundu maria gubangaga ri hihi ni da miss a mark which is very normal gutire mundu tangi miss a mark aiko thirikari ni miss ni thirikari ri ni target ri ona no miss no riri mundu ucio nigutetega mugunda wake na ni ambite kuigithia na ithui aca niko tumwira gatiriri ugoka ukanirithio gotwira atiriri nie ndare hasiri 20 o mweri no riu ri ni undu atuma undu re tukite ri mwana wakwa githomo kia university uri kiongereirwo maundu maria mokite githomo gia CBC ri no munjitikirie ndihaye 15,000 kamau ugu ni kuga atiri mundu ucio aikware hana miri 6 ri no tumuongere mieri 2 tuhamwe nigetha ndakae ku lose thabari no ambiriirie ndakae ku lose giki endete tondu kamwaka ng'ethe oro wigie kugura mugunda 1 ndukanaga na gukoma karota aca andu magiuraga migunda ni undu itu mistiganite kamau ni kuri andu moka kugura mugunda 50 by 100 kure mwana wa matu uria twende 350 ni undu ki na menye na kwao kwena githaka akieherera eikarie eherere ngahi hanangu eherere munjuga wako wao eherere ginya fagafaga cia kwao tondu family yao ina munjuga atuire unjuga guo orire munjuga ucio yes orire fagafaga icio neherere mundu mwi one wi waitura mwi waitura eikarie gwake matu eikarie akira na twana twake masika eikarie na ciana ciake erithirie tuguku twake eherere munjuga uyu wa family uyu waitura kama no uyu waigiriire gicambio iguru akiuga ati
kaima ni uri ndo macambagio kuria icagi haya ando keke ngure kama magitagwo gicoki gutire kindu kioru eni gutire kindu kioru ta gicambio giitura uture mothe kagirirwo mani ni andu anyu nake mundu ucio ni weremirwo no menya kwao ri tungikuwa na mbemu mundu wa mbere ri koguo githaka arorona atiriri haha ri ingithi na mbere kurera ciana ona ndinirio haha ri haha tutikarikia wega na muru wa maitu atwire anumaga tukarikia na mabanga tukoragana ciana ici cia kwari cigutura cirora maithori muginya ri ndireke ndithire matuni reke ndiumagarire ndire matu ngagura kia 50 by 100 nyambirie muturire kundu itoekaine one kundu andu matanjui ngarere ciana ciakwa na thayu tondu kama thayu nona thayu ni wa bata makiria ni wa bata muno makiria ira ndakineirwo muthengi wa thayu no iguithania riu nie ndoka tone nguka matuna muthengi ucio ri nie ndimo wa thayu riu nie riu kwa kunjuga ndiroimire riu ri 50 by 100 ndieno i maturi ni ambia cigana na itaito 50 by 100 kama waka ngetheri ni a size 50 by 100 one na besha ni 350,000 kuri muguri wa cash cio ni njaga njeherere magitango tu hamwe na ni mugunda ukomeire rami kama waka rami iriku ya kivandini na reke ngwire kama waka ngethe umuthi ni tukuona undu mugeni tikwa guko tuingira matu na ithu acio twi matu mweroreri na ni kwegai rothaka ene para ni ciahuka hau nona gate ni twekirire twameiririo haha no uyu ne ni ndi hau mugunda ucio ni mundu umwe na mukuri no umwe ukuo guko nikuo guko kama utarora kora kiria tarora thini tinie ni muguri ni investor waigirira investor imagine tarora ene muthanga guthakara rora muthanga uyu urogotagwo ku kamurora neighbor rora u hare ndakora neighbor rora ndakiona iyo rami iyo na ni njore ugiona kundu rami coretwo ni kundu wa ban yes kamau thini wa kona kuna ngari thini wa muguri uyu ri araugire atiriri nie ndikurira thina ngeni andu itu nie ndigutira uko Nairobi ngeri motha ngikenagia andu nie reke ngaigirire kure kwa Golden Dream ararutire cingiri 350 nake thaici tugikinyeria January ciana gacokia thukuru na kire ukora thukumite hau araugire nguku pisi 800 nguku 800 tusui 800 mundu cio mehemerio meri iri cio njui ne mbia mweri wa gatatu ri ngari ri ciakwa cipakite gwake haya riu ri arakuhurire na namba iriku 0718 00 4455 haya good 0718 004455 ni namba ya Golden Dreams he undu woka mecirini makwa Fred Kahura riri uraria riri watura mundu curaigire njui ndeyuria tiriri na witikire nguria yes tondu ni roho aranjariria igioka njiga indo ta icio mahiu ri kana nime ri no urandorera ni ngoigua ndi kuria ndi njiganire taru ngiko ndi nja wa bururi ta muthuri wetagwo Gilbert George Wainaina akoragwo kuria wa America na mutumia wake Josephine ni moka ni magura ni mekuigua mekuria mari mena thayu na indo iria matiga guku na hikiria mararima na utire mundu ungihutia Kamau hari ithio twamba kugura mugunda ri kindu kia mbere process ya mbere no kwamba kumenya itura number 2 ni kuiguithani na itura Kamau wiguithanagie na andu aria wathi gukora to ne bata muno acio no magikwira hahore hatarie na hare ore haerekeire koguo ithio kambuni ya Golden Dream ri undu wa mbere ni kwamba kuiguithania na itura na kuiguithania na aria na kwamba kumenya haria turatwara andu Kamau undu wa keri ni kwamba kuiriga mugunda ucio Kamau gitoka nikio muhaka ni kindu gia bata muno wona ithio twekiritie ngicitu ndona taru farafara ngia twekirite kingi oguo cia blue na dhahabu nona wa gold nona twekirite oguo twekira oguo ni kuga atiriri weri ndwagirwo ni kuma agikorwo wina kiuria ri oria mbere tanatwara muigithia tutaramba kumutwara koguo twamba gwika mbere Kamau undu wa gatatu kamba tugatema farafara twekaga uguo niki nigetha riri agikorwo kwi mundu wina kiuria kia ati ungikaiga nguku guku George
Wainaina AUS Josephine AUS Kate Dubai Margaret Thidi at the United Kingdom. Yes, my sister. All the one magura ri nigetha matiga komaga mena haho yaindo ciao mugwika atia maigithirie kabuni ya Golden Dream ne tutigagirira kwina mundu ithui tuko twandikite uraikaria mugunda uria na araikaria ori itokacire amu ona inyuĩ nĩ mwĩtigagĩria tũhĩa twanyu. Of course. Mũtiendagia cio. Eni kama ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ hĩndĩ ngakwĩra my brother wĩkũ namba tu ũrĩa kũhambĩte heke yake hau ndĩratinda ngĩthaithwo. By the way kahũra ko tangĩnekea kĩmwe ndĩhe kahora ona niĩ tondũ rĩu nĩ waigua kanjĩra tũrĩ akũrũ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na kĩndũ rĩngĩ. Ũthekagĩrĩra atĩ twatangathaga nawe mĩgũnda ya matu na ndũngĩgũra hĩndĩ ũrathi kũnyonia ng'ũndũ ciaku. Arabu rĩ obe andũ aingĩ magakwaragia atĩrĩrĩ Kamau nĩ ũrĩikara karevo kana yo arĩkoragwo wetagwo kahũra. Nĩ ũmĩririkanaga yarĩ na tũteru ũguo yokaga smart. Ndĩiguo nĩwe ciara cihutĩtie barabara rĩ nĩwe mwene taũni ya matu. Ndĩiguo nĩwe mwene wa taũni ya matu no mũkinyire wakorwo kwĩgwati mũno Kamau ũkĩnyumbaga kwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩwe broker wa ciakwa rĩngĩ nani hinyĩrĩrĩkĩire harĩa magumu ndĩretha ngathĩti cia tene gũthoma. Ndũrabatara rĩrĩ we ndũrabatara kũhũra 0718 no tũkĩrĩkia haha ũnjũrĩkie kiu gĩaku kiha nĩ ũkona kĩgima gũkona kĩgima. Yes, nake mwĩroreri witũ rĩ nake mũrĩtũ mũnengere gĩake no ekũhũra namba ĩno 0718 00 4455 na mwĩroreri wakwa na mũigithia wakwa ecua atĩ kĩrĩa agũra kana nĩ kũrĩma kana nĩ broti ya beterere kana nĩ mwako kwambĩrĩria gwaka security iko sawa kabisa 100%. Na andũ ako nĩ hospitable tu hamwe atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩa mũndũ nĩ moĩ no na nĩkĩo ngwĩre nĩkĩo wona kũirigwo nĩkĩo na twĩrĩ tũtirĩ kĩrĩa gĩti rĩu kuingia huko ni hatia. Nona ginya mũigithia nĩ akinya hau nĩ oragio your plot number tondũ Kamau where there is original there is always a counterfeit. Kũrĩ mũndũ ũngĩũka ehananĩtie ta mwene kuo akĩenda ũgakwananga indo cia andũ. Koguo ona harĩa gate-inĩ nĩ ũrĩ ũragio plot yaku ũigĩre namba cigana tondũ hena list tũheanĩte ucio nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ tondũ twĩna interest na cia icio gũtigĩra tũgitĩra indo cia arĩa matarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ. Kamau toro ũguo ũngĩhĩtia ũgũre kĩa ucoke wambie gũtanga neighbors tũgũcokaria mbia ciaku ũgahera hera wacha usisumbue watu usiwe msumbufu tiga uthumbura investor. Yes ti wega tondũ rĩrĩ uthumbura mahonchos. Yes mahonchos no mene mathamira kũndũ kũu rĩ no menya kama ũndũ ũcio monete indo icio na ruo rĩ ona rĩrĩa kũhinyĩrĩkĩte rĩ ona rĩrĩa monete thĩna rĩ magathiĩ kũigithio na ũcoka ũkorwo we nĩwe gũthiĩ mũnjuga. Koguo mũndũ tu ũtetĩkĩrĩtie kũgũra kĩa no mũnjuga. Mujuga nĩ rĩboro warugĩtio wacha atĩrĩrĩ no tũkũrĩha kahora tũgwĩtĩkĩra mbeca nini twĩre mũroreri ona Kamau Akang'ethe twĩre atĩ we ũtarĩ na mbeca cash 350 rĩ na mbeca ici nĩ inclusive na title deed rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie we ũkwenda kũrĩha mĩeri 3 na ũkwenda kũrĩha mĩeri 6 atĩa ũratũhũra namba ya thimũ ya 0718004455 ũkamba ũgathiĩ ground ũka identify kĩa gĩaku ũgacoka uga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩna ciringi 100 no njĩtĩkĩrio ndĩhe na mĩeri 3 tũgakwĩra tiki mũndũ wa mĩeri 3 rĩ nĩ ciringi 400 niĩ rĩ ndĩna ciringi 100 no kũringana na mĩonere yakwa ya mbeca rĩ no njĩtĩkĩrio mĩeri 6 tiki no we mbeca ciaku nĩ ciringi 450 nĩkĩ Kamau Akang'ethe ciakĩthi 450 nĩkĩ na harĩa hangĩ nĩ 350 reke tũmacokerie nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe by the time ũyũ agakorwo akĩrĩkia kũrĩha rĩ handũ hau hagakorwo acenjetie nginya price actually ona angĩrĩkia kũrĩha auga nĩ ekwendia angĩona mbeca ciake ci hamwe na ci nyingĩ makĩria ũguo. Kamau tukĩambĩrĩria tabarĩra haha rĩ tukĩambĩrĩria tũkĩhingũra mũgũnda ũyũ tũhingũrĩrio haha rĩ mwaka ũrĩa ũrarĩ mwona ũyũ rĩ nĩ hĩndĩ ũrakoretwo wambĩrĩria nĩguo ũmũthĩ ũyũ
nĩ mũrĩku na toro ũguo nĩ kũrĩ andũ mambĩtie kũigithia gwĩkara nginya kũu mũgũnda-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha tũkĩambĩrĩria rĩ kĩarĩ gĩthaka tũthiĩte tũgĩthondekaga na nĩ ũndũ wa gũthondeka rĩ nao andũ magoka magĩkaga atĩa makĩingagĩrĩra rĩu ngũrie ũyũ akĩrĩki angĩkorwo ũyũ mũkaba ũyũ na thukuru nĩ haha opposite nĩ ndĩku mũthĩ ũyũ rĩ koguo nĩ kuga December ĩgũkorwo functional nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra rĩ atĩ no nyue cai hau na January rĩ no tware ciana thukuru rĩ automatically kĩe gĩkĩ nĩ gĩacenjia bei koguo ũyũ akĩrĩkia mĩeri 6 rĩ agakorwo kĩambatĩrĩtie tondũ tĩri Kamau rĩrĩa kwĩna rĩera rĩega rĩa wonjoria rĩrĩa gũtarĩ na siasa rĩrĩa kwĩna maũndũ mega rĩ mũgũnda wa ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 60 nginya 75 harĩ mbeca iria wagũrire oro mwaka so if wagũra mũgũnda ũyũ 350 ũmũthĩ rĩ cash rĩ in the next 6 months 60% ya 350 rĩ koguo mũgũnda ũcio ũgakorwo ũrĩ rĩu we ũkĩwendia ũgĩkĩra 500 tondũ aiko nuthu nĩ 175 rĩ ũngĩongera harĩa rĩ 525 ũguo neighborhood nĩ ongagĩrĩra value na nĩ wega Kamau Akang'ethe atĩ mbeca iria ũraruta rĩ nĩ ciganaine kana ti exaggerated tu hamwe mbeca iria ũraruta rĩ nĩ cina value ya kĩrĩa ũragũra Kamau rĩmwe nĩ ũthiaga kũgũra kĩndũ tuge ta karamu kau gaku nĩ ũroraga ona nĩ kahingũraga na let me tell you andũ gũtirĩ mũndũ wothe ũragũra karamu mũndũ akĩgũra karamu gũtirĩ mũndũ tahingũraga ũguo akamba akarora kana nĩ karandĩka agacoka menya ndĩragũra karamu kũu nĩ ũndũ wake akorwo nĩ gagũcaina rĩ agacaina karatathi-inĩ ũguo ona karuta signature wega kũringana ũrĩa kwendaga rĩ agakagũra kangĩaga rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩu rĩ ona mũndũ ti kuaga value ya kĩndũ kĩu arenda kũgũra nakĩo rĩ thĩ koguo nĩkĩo value ya kĩrĩa tũkũheaga rĩ kana value ya mbeca iria ũgũra nacio mũgũnda rĩ nĩ ciganaine na kĩrĩa ũragũra ũguo nĩguo tũkoragwo haya gũkũ nĩ matu tũga 50 by 100 na nĩwona Kamau rora neighbor ũyũ nĩ gũkwĩraga ũrĩa neighbor nĩ biũ nĩ ũrĩa ũrarĩ opposite a neighbor nĩwona ithuĩ nĩ tũrekirie gate mũgũnda wa tĩri mũtune ũyũ ĩkaĩ gũkũ nĩ kwega mũgũnda kwagĩra nĩwona ũkomete ta guoya wa ng'ondu kana guoya wa mũting'oe wa mbarathi na nĩ 350 bei karibu na bure tũnta kũheo ndagĩka 40 umĩte Thika taũni mũgũnda ũkomeire rami ndagĩka 5 kuma Matu taũni na Matu ndĩrakorire bũrũri ũcio ũkũrĩte mũno na gĩkũyũ nĩ kĩingĩ mũno kĩkĩũra biacara the next MP nĩ nyũmba itũ nĩ hega hau ndũgatenderie mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩu rĩ he kũngĩ kahũra twĩ nakuo reke twambe tũheo kwenda gũthiĩ Matu tondũ ona ũngĩenda gũthiĩ Matu thaa ici ũguo twamonia na reke tũmerĩre haha in case ũguo twakwo nĩ ũthiĩ ũkore tiguo run for your life tu hamwe ũngĩgathiĩ ũkore ũguo tũrakwĩra tiguo run for your life ngudamera reka magũtheria twanyita ũhoro ũngĩthiĩ ũkore mũgũnda ũcio ndũrĩ gate ũngĩthiĩ ũkore gũtirĩ neighbor ũcio nĩ reke ngwĩre Kamau graphics are real nĩ kũrĩ mũndũ no menye thikũ ici nĩ gũcenjetie mũno no njũke haha thondeke na thimũ njĩke ũguo thondeke kĩnyũmba no rĩrĩ kahũra mũndũ angĩthiĩ kũu etware acemanie na thũ cianyue imwĩra gwa kahũra nĩ o kũu naguo wega nĩ ũmwe tondũ nĩ ona mbica ici rĩ ithe ndambona hena neighbor gate itũ nĩ twĩkĩre tũkandĩka mũmũhĩtithia rĩ kuo arenda kũmũtũma ti kuo tondũ signboard itũ nĩ nene mũno nĩ twĩkĩrĩte nginya tũkandĩka harĩa koguo ona agĩthiĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Kamau reke ngwĩre ũndũ ũmwe wega na wa mũgũnda ũyũ ndũrabatara gũtinda ũkĩrĩrwo we ingĩra bara ya kibandini we ĩka atĩrĩrĩ ĩkĩra taima kinya Matu hau Matu amba ũgũre karia rwĩra karia atĩrĩ karia gagĩrĩkie gũkũgucia ũguo na sturu ũrĩ ndagĩka 5 rĩ ndaga gũkorwo nginyĩte hau mũgũnda-inĩ ũmenye ti kuo koguo we no time ũrekĩra 5 minutes kuma Matu ũingĩra harĩ kibandini rĩ nĩ ũgũkora gate na nĩ nyandĩke Golden Dream koguo munjuga wa kũmũhĩtithia amwĩre ti kuo agũkorwo we nĩwe gũkorwo agĩconoka munjuga akenjetaga mũthoni wa na mwĩrĩtu ndikona
0718 004455 0718 nie ndi ruraya ndenda kugura mugundo uyu ndenda kugura indo ici njigithie ndutaga wira nja ya Kenya ngwika atia urafatara na beno ya 0718 004455 re ina WhatsApp ogofata tugutumira mafu twagutumira mafu wone uria mugundo ucio tha icio hana tondu bica bica ciothe ni available toroguo kamwe wakang'ethe ni kindu gitagwo video call tuthie tukwire twagucagura kia giki tukuhurire bica na tukuhurire ka video call ani andu aria meja wa bururi na aria maturira mareja wa bururi tumere atire kamwe wakang'ethe tondu rucio kia hau ungenda gwifata tu waikora ndwagikora tumwira atiriri mundu uyu ri ahura namba ya 0718 kana a text via WhatsApp ri kana igire kure kwa website itu ri niyo www.goldendreamlandltd.co.ke ri aigira hau ni kuona project cito a click Matu Baraka Gardens phase 4 a click hau ni kumuonia bei emuonie video na emuonie mavu acagurire kumaha asagurira kuma hau kuma ni na hau ri tukumutoithia process ya horo yi uri ukoda kuriha icon cash tukumwira tume account cito aikoro na tia ka Fred Kahora account ya Golden Dream tumwira atiriri aikoro ni guguthomana electronic tukumweretha uri ukoro agituma mbeca ciake tukinyire na kiege tumuri sabe aya good thank you muno Kahora take nguria kiuria tondu niguo na kwagire nguria future ya Matu future ya kundu guku miaka eroka uramiona atia tondu aigithia mwe ndarenda kuigithia nundu wake arenda kuigithia nundu wa ciana ciake nundu wa njiarwa ukumura kundu guku urakuona atia miaka eroka we nutindite nuthia guku muno nie ndeto iri kuiguite naku niki urona kingiuka naku wega wana ku ni uriku thegi muno kama wakang'ethe nyambe ngoro ndumwe nie riria ndegire maturi taria mbere ndegire mwaka wa 2016 ndirio wona hari ari mafengi magutiari koguo turari horo wa 2016 no menye hindi 2016 ri ithuye 20 reke ngure twahingura kambuni 2020 ri twambirie na brochure cingirigana rimwe matu tuhamwe cingirigana rimwe matu ni ndakuona hindi yo gutiari riri gutiare ginya glory gutiare mbele wana nyuma but kamau twambiriria andu makemenya thiri ya kure mangetengera niki tondu mundu we haria mugugari mundu we haria Zambezi kwa batoguo aprad kwa batoguo heho-ini uguo ri akimenya ni no nyume haria haitu thi handu rugari-ini ngarere nguku te hoi au mehoine ni undu wa miaka yo kururia kamwe wakagethari ndurabatara kuhikwo ni heho aca ati igwe magure ma gutanga na bururi ni munene akiuma hau agitengera haria Matu acio nio mari andu mbere ni reke ngure customer mbere kwenderia atiri ui kuni gude kumbe ni kuri kundu kiurugari na nginya kwina mbura gutari heho gutari heho heho yajagia Zambezi ya bate ngima kaigira nyandaro ni hari aito magumu magumu kanya gibi ni hwethiragira magumu ni ugekirwo cai we muhiu ukahora mundu ucio oke Matu aima hari ha oka Matu ri gukiambia gucenjia kama in 20 years time to come na no njira mundu urekonda mugundo uyu 350 turamode cash miaka eroka 20 kama na twandi tukaira ati ni miaka ati mingi kama uyu no ndimwire oya ciaigire ni kada riri njerwa ciakuri haha ciokari sikendia kimwe si develop kimwe because this land is good for commercial shikona gwa kwara hadenda turikie to twina ndagika imwe tuhutie Malindi Malindi ni gwe kindu gitigaru kahora haya ndagika imwe Malindi Precious Gardens phase 2 kama wakang'ethe na ritariri turamatwara
na mugundo kamuwaka ngethe ni ndagika 30 kama uturathi na SGR ni SGR ito ni rabatirio ikiro ginya ite nyo mogetigithiete muno riu riu turamatora na mugithi SGR mugithi wa kiriu tarwa kamuwaka ngethe uthaka wa mugunda na ile timaigire uri na ground ni tangi ngo ya mbarathi bas ru matu ni mutingo wa mbarathi ino ne ngingo mugunda gutendera niguo cio kiage 50 by 100 kama waka ngetheri turamedirie girigana ri 10 110 na kama kuna ginya mai tororo moragia ru ku kwina life niguo ndumoragia tu mauto ake matwarire magathara andu mathakaga makinya maine macumbi kuigua mai tumete gukohe ire maine heho-ini niguo kore niguo hindi gwacenjia muno makiria tondu maine macumbi andu maingira kore maigua mahona ni undu wa uria hihi mana korwo guku mana korwo barafu-ini wacoka kora hi mai maingi na ni macumbi aya turekereria riu kuria ri ni turamatwara no rabuku na ciringi 50 kiage 50 by 100 day turamederia 110,000 kure muguri wa cash kure muguri wa kohora ri ni ngirigana ya 50 urafatara gwikate ku book na ciringi 50 tugagutwara ukamboke yonera ugakinyanga bacon ugakinyanga itoka ciaku bacon umuthi ukamwaka ngethe nicio cietagwo mihaka kana yo itoka iri amaithe maito mekagira matuko-ini macio koguo wona marike ukoro aikinyithia maguru maria kana thini wa bacon ciake ri kamwaka ngethe tuka arike kuri hari tukambiri kindu gitagwo process ya title deed na mugundo ukamwaka ngethe wina ready title deed. What does it mean by ready title deed? Ati umuthi kamwaka ngethe kia kiri ugucagura ri ugucagura na to namba ya bacon ginya namba ya title kina title number kia kiu urafatara ko tuhure namba ya thimu ya 0718 0044 55 nikudu kamwaka ngethe ni kwega gwa kurima ni kwega gwa speculation ni kwega gwa kuigithia na kamwaka ngethe hindi yo engi ni ngakwira undu umwe tureka tondu tugakorwo tugikuri kindu gitagwo castor seeds ni cio tukaria hindi ongi woka na ni ngakweretha wega wa castor seeds ni ngakweretha ati kilo ya castor seeds na ni ngwenda mwiroreri atigwo na kaundu gaka ndimwire atiriri ati kilo ya castor seeds ni ciringi kuma ciringi 200 na research yake on a low season ginya 234 on a high season ri kana riria kimera gikiega ri riria riega ri ni ciringi 300 ginya 340 kilo emwe na ikemwe kamwaka ngetheri e producerga kilo 800 ginya kilo 1200 on a good season koguo ri gutiga mwiro ndi muri atiriri hindi yo egino tukandandura wetigo ika mathafu matiriri aikoro ikemwe ni kilo 800 riria kimera gitari kiega ri na weri ikaga mathafu mau tugicokeri hindi yo egire tukandandura tukorwo ngihanda tukorwo nguruta mbegu na tukwire uria tugaguteithiriria gukorwo githondeka mbeca icio. Asante. 0718 004455 0718 004455 niyo namba ya kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Wogera gutucerera wekora guthie matu muthenya wa muthi no namba no yo ugutucerera thini wa ofisi itu kure Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu na ni Ruiru ndani na kure kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tugatiriri title deed is our DNA. Thegio muno honcho wa Golden Dreams Land and Properties Limited wacokwa magaithia muno ucio umo memerekia murihira mwiroreri reke tukinye hau tumana Fred Kahura njorego agithio kanigetha utwarithie na mbere tafarira ya Inoro rucini ndiraigua kuina rwimbo ndukarakare ndarathimwo na ndugateng'eranie nanie nikigeranio hitukite arugio kirathimiki. Asante honcho of Inoro.